ceceni ya Inooro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro Hwainī. Abitha abiraro gũtabania igongona igemu rĩa kugira President Uhuru wa Kenyatta ũhoro. Ngeretha macakayainĩ rĩrĩa atongoria a thĩ maririkanĩte Queen Elizabeth na njĩra ngũrani. Aikari a Nyeri kũrĩa Queen Elizabeth atuĩkĩire Queen makuĩte rũgano rwake na ngoro ciao. Thutha wa kwĩhĩtithio, ambunge rĩu marabanga ũtongoria wa kamĩtĩ cia mbunge. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ Hwainī. Wega tukumenyithia ũrĩa bũrũri ũtirĩte, tukumenyithia mamwe ma gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa marĩa magĩkorwo mathĩtwo nja itoka cia bũrũri. Mũtauri witũ na njĩra ya cikonetano Kenya njĩtagwo Ken Wakũra. Njĩtagwo Jabi Waja. Tukĩambĩrĩria mũtambũrũko witũ wa mohoro nĩ atĩ President Uhuru Kenyatta orĩtie abitha a mbirarũ makorwo na ũrũmwe na marutithanie wĩra na thirikari ĩrĩa ĩkoya ũtongoria wa bũrũri kwambĩrĩria mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Akĩaria gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa mbirarũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rang'ata hĩndĩ ya igongona rĩrĩa rĩkũharĩrĩirio nĩ mbirarũ rĩa kũmugĩra ũhoro President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩorĩtie mbirarũ gũtigĩrĩra nĩ maiga ũgitĩri mĩaka-inĩ yothe ya bũrũri mahinda-inĩ mothe. Uhuru nĩ agathĩrĩirie rũhonge rwa mbirarũ akiuga nĩ rũranyitanĩire kana rũranyitire itemi inene gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani cia ũkũria wa bũrũri hĩndĩ ya wathani wake. Ladies and gentlemen, since the 9th of April 2013, when I took the office as the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, it has been a journey that we have walked together as Kenyans. I take this opportunity to most sincerely thank all Kenyans for their extraordinary support which they have lent me, which made and continues to make significant contributions towards the prosperity of our nation. In the past almost decade, we marked a critical stage in the implementation of devolution under the new Constitution 2010. This system of governance was a vehicle of bridging inequalities and enhancing service delivery to our people. And despite challenges under devolved governance, I do believe that Kenya has attained significant social, economic, and political development and has indeed enhanced its democracy. Our nation, Kenya, continues to be a beacon of peace in the region. The stability and peaceful environment has enabled meaningful development across this country. And to this end, I must note that government institutions collectively undertook various roles to ensure this service delivery. However, it cannot be gainsaid that national security and stability are integral parts of our development. KDF oye! KDF oye! Asanteni sana, Mungu awabariki. I will miss you, but we are still together. Asanteni sana. Thank you very much. Oho President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ anyitanĩire na atongoria angĩ a mabũrũri ma thĩ gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ famĩlĩ ndĩku ya Queen Elizabeth wa 11 kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩake mũthenya wa
ira ni Queen Elizabeth wa Kerry. Bururi wa Ngeretha riu warika thiku ya 10 cia gucakaya Queen Elizabeth wa Kerry na mwiri wa Queen ukurutwo thingira-ini wake wa Balmoral bururi-ini wa Scotland utwarwo nginyagia thingira wa Birmingham Ngeretha. Julius Karithi wa Munene ni aratariria. Gikuo gĩa Queen Elizabeth wa Kerry riu kihete mweke mwana wa muthamaki Charles wa gatatu gutuika kingi na riu agutongoria mabũrũri 14 ma Ngeretha marane hamwe na Canada na Australia na gukora ri mutongoria wa mabũrũri 56 ma urumwe wa madola. Bũrũri wa Ngeretha ukirika ihinda ria macakaya ria thikũ 10 mbere ya guthikwo gwa Queen Elizabeth wa Kerry. Atongoria matiganite ya mabũrũri ma thĩ ni marekereirie ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ family ndĩku ya Queen Elizabeth wa Kerry. She showed the world not just how to reign over a people, she showed the world how to give, how to love, and how to serve. President Uhuru Kenyatta atongoretie atongoria a mabũrũri gucakaya gĩkuũ gĩa Queen Elizabeth wa Kerry na njĩra ya gũtũmĩra mũthamaki Charles wa gatatu ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩa gwetete Queen Elizabeth ta mũtongoria ũtararĩ na mwĩyendo ithukĩra rĩake kũrĩ mabũrũri ma ũrũmwe wa mabũrũri ma Ngeretha na mabũrũri ma Commonwealth kũrĩa Kenya nĩ memba rĩtingĩriganĩra. Uhuru ugĩte bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũrĩ na thiriti ya hakuhĩ na bũrũri wa Ngeretha na makĩria Queen Elizabeth wa Kerry marĩrĩa yayũkirie matamu ta Queen na hĩndĩ icera rĩake bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 1952 arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 25. Onake President Muthure William Ruto ni acakaĩte gĩkuũ gĩake akiuga ũtongoria wa Queen Elizabeth wa Kerry thĩinĩ wa ũrũmwe wa mabũrũri ma Commonwealth ni wa kwĩrirĩrio. Na kuoja ya itoka cia mihaka ya Kenya, President wa America Joe Biden na mutumia wake Jill Biden magathĩrĩirie Queen Elizabeth wa Kerry ta mũtongoria wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa ũramatanagia na atongoria a mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ na mũtararĩko wa maguta ma ũtongoria wake ũrakinyagĩra mabũrũri mothe. Nake President wa Russia Vladimir Putin ni agathĩrĩirie gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa ũtongoria wa Queen Elizabeth wa Kerry akiuga nĩ akũngũĩra wendo na gĩtĩo kĩa arĩa mararĩ rungu rwake na ũtongoria wa thĩ yothe. Agatagatĩ-inĩ kama president yake ya gĩtarũ kĩa Africa arĩa macakaĩte na family ndĩku ya Queen Elizabeth wa Kerry ni hamwe na President wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Nana Akufo-Addo wa Ghana gatagatĩ-inĩ kangĩ. Well, felt sad. Of course I feel sad. And I feel a lot of the same stuff that a lot of other people think. She had a long reign. She was a wonderful woman. So was everybody. May her soul rest in perfect peace. She did a good job. I'm not looking forward to King Charles III at all. Raia a Ngeretha nĩ makũgĩa na mweke wa kũruta ndũmĩrĩri ciao cia macakaya thingira-inĩ wa Buckingham na mĩcinga ĩrĩa ĩrathũkagio mahinda kwa mahinda gĩtĩo gĩa kuona nĩ mĩaka ĩrĩa Queen Elizabeth wa Kerry atũra. Abunge bunge-inĩ ya Ngeretha nĩ magĩte na gĩikaro kĩa mwanya gĩa kũririkana mũtũrĩre wa Queen Elizabeth wa Kerry na thengia ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa bũrũri kũmũcakaya nĩ kuonanirio icakaya rĩngĩ rĩa thikũ 7 thutha wa Queen Elizabeth gũthikwo kũrĩ family ĩno ndĩku. Meharĩria ma kũmũthika no marathi na mbere ĩndĩ mũthenya wa kũmũthika ndũrĩ ũranĩrĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Queen Elizabeth akuĩte na ũkũrũ wa mĩaka 96. Ndũmĩrĩri ya gĩkuũ gĩake kĩrekererio nĩ mwaria wa nyũmba ya ũthamaki Ngeretha ya Birmingham Palace. Elizabeth atuĩkire Queen tarĩki 3 mweri wa Kerĩ mwaka wa 1952 arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 25 na iyũkirio ũthamaki ta Queen wa Ngeretha arĩ thabarĩ mwena wa Sagana bũrũri-inĩ wa Kenya na nĩ thutha wa ithe ũrĩa warĩ King George VI gũkua. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Queen Elizabeth Alexander aciarirwo London bũrũri-inĩ wa Ngeretha mwaka wa 1926 arĩ irigithathi rĩa ũrĩa warĩ Prince George Albert na mũtumia wake Elizabeth Bowes Lyon.
witekeku wa Elizabeth gũtuĩka queen wa rĩthĩ amu ithetiwe warĩ mwana wa mbere wa King George V ĩndĩ tarĩki 11 mweri wa Dithemba mwaka wa 1936 Elizabeth arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 10. Mamawe Edward ũrĩa warĩ mwana wa mbere wa King George V nĩeyeheririe mũtaratara-inĩ wa ũthamaki, ũndũ ũrĩa watũmire ithe wa Elizabeth atuĩke mũthamaki. Arĩ princess, gĩthomo kĩa Elizabeth kĩarũgamagĩrĩrwo nĩ nyina na ataaramu a mĩtugo, mĩhumbĩre, ũndũire na thiomi. Arĩ na mĩaka 21, Elizabeth na aciari ake nĩ macerire bũrũri-inĩ wa South Africa, na thutha wao gũcokereria nĩrĩo itua rĩa Elizabeth kũhikio nĩ Prince Philip rĩanĩrĩirwo na magĩka ũhiki mwaka-inĩ wa 1947 kanitha-inĩ wa Westminster Abbey. Mwaka-inĩ wa 1948 rĩrĩa Elizabeth arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 22 nĩ magĩire mwana wao wa mbere ũrĩa metire Prince Charles Philip Arthur George, na mweri wa kanana mwaka wa 1950 makĩgĩa mwana wao wa kerĩ ũrĩa metire Princess Anna Elizabeth. Marĩ icera-inĩ rĩa kwĩyonera ũthaka wa Kenya mwaka-inĩ wa 1952, Elizabeth na Philip nĩ mamũkĩrire ndũmĩrĩri ya gũkua kwa ithe King George VI, ũndũ ũrĩa watuire Elizabeth queen hau na hau. I declare before you all that my whole life, whether it be long or short, shall be devoted to your service and to the service of our great imperial family to which we all belong. Mieri ya mbere tatu ya wathani wake, Queen Elizabeth aikarire kĩeheri-inĩ ya gĩcaka ya gĩkuũ gĩa ithe. Igongona rĩake rĩa mbere rĩarĩ rĩa kũhingũra cikaro cia mbunge mweri-inĩ wa 11 mwaka wa 1952. Queen Elizabeth ahumbirwo thũmbĩ ya ũthamaki mwaka-inĩ wa 1953 kanitha-inĩ wa Westminster Abbey. Elizabeth nĩokire Kenya mwaka-inĩ wa 1959 queen, na rita rĩrĩ acerire mwena wa Narok na Timboroa. Mwaka-inĩ wa 1960 nĩrĩo agĩire mwana wake wa gatatũ nĩwe Prince Andrew, naguo mwaka-inĩ wa 1964 akĩgĩa mwana wa kana Prince Edward. Rungu rwa wathani wa Queen Elizabeth nĩ ahotire gũkũria ũtonga wa Ngeretha, kũrĩha thirĩ ũrĩa watigĩtwo nĩ arĩa marĩ mbere yake, kũgacĩrithia thayũ na gũtuithania ngucanio iria ciĩyumagĩria gatagatĩ ga bamĩrĩ yake na mbunge ya Ngeretha. Mwaka-inĩ wa 2017, Queen Elizabeth nĩambĩrĩirie kũgayania mawĩra mamwe kũrĩ amemba bamĩrĩ yake, na makĩria mũriũ Prince Charles. Mũthuri wa Queen Elizabeth, Prince Philip, akuire mwaka wa 2021 arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 99. Tarĩki 6 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ, Queen Elizabeth nĩakũngũire mĩaka 70 ya wathani ĩrĩa yoĩkaine ta Platinum Jubilee, na o mweri ũcio wa kerĩ nĩarwarire mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa wahutirie ũgima wake wa mwĩrĩ na njĩra nene. Wĩra wa mũthia Queen Elizabeth ararutire rungu rwa wathani wake nĩ kwamũra Liz Truss ta Prime Minister mwerũ wa Ngeretha thutha wa Boris Johnson kwĩyeheria, na thikũ igĩrĩ thutha ũcio nĩguo gĩkuũ gĩake kĩranĩrĩirwo nĩ mwaria wa nyũmba ya ũthamaki wa Ngeretha ya Buckingham Palace. Queen Elizabeth arakuire na ũkũrũ wa mĩaka 96 na arakwĩrĩire gĩikaro gĩake kĩa Balmoral mwena wa Scotland, arĩ hamwe na amemba bamĩrĩ yake ta mũriũ Charles ũrĩa rĩu ũtuĩkĩte King Charles III, arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 73. Queen Elizabeth niwe mũtongoria ũrĩa ũthamakĩte bũrũri-inĩ wa Ngeretha kwa ihinda iraya, amu akoretwo ũthamaki-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 70 na thikũ 214. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na twambe twĩkĩrie oro hanini tũgĩcokereria tũkũmenyithia mangĩ maingĩ.